Mwega wa matha Nyorokire kumatha kwiraga itio na gone ithayo riu hane gutirithania wega weta wega ukimatha mwena waku ithwe na tuko studio tugucanja murena tukuige kuo uria kwagiriire njitagwo wa kareto wa jaithi wa karesha na kihiki gicanja kabisa gendo ngamenyererwo na ngareithia ni mureithi mwega na nikiondoka niguo tukenga kenge mathaa matatu mega Geto. Ha ndo auga gina ndo arekia nike auga gina kuria ni gitu. Niki. Sasa. Niki tige hejo original. Mambo. Yes, ame niko poa. Niko poa reke ngwire. Good morning. Good morning kumara tureine muthenya wa Friday. Twarigaringa natika ndakohagirira tu irio ndakurugeire Friday ngiwa no nginya ikare umite wega ngitiga maundu maku ni moka wega nginyua curu ukinyua curu mukinyua curu ukiigana ngiura tiende twagitungana muthenya wa muthi thogono itwe chonjo we utoire kukwanja kuma hindi iyo nie nduire mucie weekend ino in fact ndiumite nja I have been indoors ngika parenting plenty of blessing kanedo parenting kurera uguo rerio tari na kuri ori ndu riu ni rika ranyu ria kurera riu andu rika riaku murere pio na mukirera ciana mutigira mwarera ciana no mutigacirere cihane inyui tikarera ciana itutokie like itokie riri kwaria mwana wakwa ngihana ta nie ri agire tuko ndirakwira kwisha na tondu ni muiretu ri agituika gwika mitugo ta ya nyina ri kwisha I'm telling you the whole world the whole world will be sophisticated. The whole world will be sophisticated. Mwana ngihana tawe na tuwe weika meho maigana ona moya te mwana ciana icio ngaciguira tha ate mwana waku agatuika ria kuhana tawe mitugo ni yaku maundu mothe wekaga mwana waku ameke mwana ucio ndari haria ri koguo mwana waku ciana ciaku ni irendwo mahoya mwana waku ni ekwenda mwana towe weika ni angikarundo na wira ri ndemerie yakwa ndemerio ni yaku ambia nyite oguo ira kireke ngwire na ngutaria tha ici ngwira wega happy Father's Day happy Father's Day to you happy Father's Day to you nita kiri father ni amareragwo mundurume ni mugambo niguo kurerwo ni ndioi toni mundu athira happy Father's Day ngamwira same to you thank you happy Father's Day by the way same to you thank you ndirokera hau ndigo kwa andu othe ngithikiriria ngiruruma ri weciria ni muthuri we ora niguo ndekiona nginyitaniria hamwe ngauga YouTube weciria kwena athuri igire studio ngauga YouTube on happy Father's Day thank you ni na nie kuma twatiga ndiko twende na problem tumo Friday ni nduikite wa kumenyererwo na happy Harvest Day happy Harvest Day happy Harvest Day ari aira tacokeri athuri othe ngatho mundu tondu ni undu uramarutite gutuika fathari na ti fatha othe maratwirwo maracokerio ngatho ni fatha wina kuria ri na riu we hau nduri itari-ini haki hafathari na kuria ri ni na wina kuria ri riu ngumaruta ku icio ri na ciana icio ni ciahikanirie ri ngumaruta ku ciana ciaku ingigathi nginya Naroko ri kabe nguria ri ciana icio ni acihekenia ciana icio iretwo cucu ri ngumaruta ku ciana 28 happy Father's Day no na kuingihia no happy Father's Day gukorona na waingihitie na gutire mwana umenyaga kuria ri ono mo na matiwe kuria gathe gathire ciana ni gakuire ciana ciaku ona ndakiritwo ciana ciaku ciaciragia ithe ni ahurukire ona ndakiritwo hari ciana ciakwa iria ndakuria cia undanyi ciathiite mathiko magatheka ngi cio inini ni kahurukite no ndu athuri getanagwo tani ti athuri angi arika riaku meho na waragia wega ora maundu maria waria ukiaria maundu ukamenyaga uraria mundu mugima muthikiria hau muthikire mundu mugima mundu uramenya rio kaneteo athuri angi arika no ti oka wajia kwaria miario we no ora kwa mugima no miario ya Kenya ngarika
Miari yake nyangari kari. Taruo gwetete ugu ati athuri ati athuri wene oheanaga muoyo. No watomagwo ogere ore okugirwo muhuro ariwa. Muraika Gabrieli. Muraika Maiko. Maiko ne wage kuo. Maiko no wage. No Ndiramenya ne ore koro. Were muraika Maiko ri. Ne anko yaku. Riezuga no kuhuroka. Muraika Gabrieli. Wage kuo ni uriku. Maiko. Ni Maiko. Were we kasini ya muraika Maiko ri. Ndage utomaga tondu no ari hakuhi. Ukoga tuhurokia ngania. Ukoga tuhurokia ngania. Were ukoga kenga. Thank you Muraika. Icio chonjo. Sigana nani. Nira ndathira nginya kuria thugunui. Menya uria maundu maikarite. Kuma ora. Ni uracokire. Kuma ndacokire. No ndambatire ningi Sunday. Ira riu. Ndathire Friday. Ndacoka Sunday. Gena goko tikundu wa guikara. Oigũikio ritho guoko na kimundu kiria gikuo. Ona hindi yo ngikoma kuria ngomaga gwakwa. Ngoma tupu. Koko thugunui. Ndio ndathira thugunui. Friday ndainuka. Ngikoma ri urire ngĩgucia kwina murango. Jamia ona mundu angĩuka tindĩke ndangĩingĩra macakwa ndangĩtindĩko. Rĩu gokĩra ningĩ nĩ thabarĩ njoke na gũkũ ngoma tupu. Nguhĩrĩrie wĩra. Ũmũthĩ rĩu rũcinĩ. Yacokire ira. Yacokire ira hwaini. Kwa wanja hakiri. Kwa wanja hakiri. Acoka ira ndĩ nyũmba tũtiagĩthondekire. Pole pole. Nako kamundu kangathĩtire gatĩinũkire. Gatĩinũkire. So kariku. Karegire ndiĩ kana gathiĩte thugunũ Friday ĩyo tondũ aigua katakaronekana kũu. No rĩu niĩ rũcinĩ ndagĩũkĩra tene ndakiuga atĩrĩrĩ reke ndĩharĩrie njoke naku. Ũke wĩra-inĩ. Njoke na gũkũ wĩra-inĩ. Wari njoke na gũkũ wĩra-inĩ rĩ. Mũndũ wa nduthi rĩ. Harĩa andũ aya magũraga nyama na makuaga na nduthi. Gĩkĩrwo kaboksi-inĩ keho wega. Harĩ kaboksi-inĩ. Rĩu ũyũ rĩ kaboksi gaka rĩ. Na kaguo kaboksi gaka gakoragwo ka white. Na gakagwo rendi gakandĩkwo meat. No rĩu gaka rĩ ti kandĩke meat. Na nĩ kairũ. No ũkuĩte rĩ nĩ mũndũ wa baithikiri. Rĩu ti nduthi. No nĩ uma kũgũra tondũ ona rĩrĩ hena tũthakame. Kanyamũ gaka rĩ gakunũka gaka kamũrango gakunũka. Rĩu arathiĩ ũguo ĩ athiĩte atũme korikori nĩ ũndũ wa kũgũra mũndũ wĩ mbere karinga kamũkori ũguo rĩ kamũtwe ka ngũkũ gakarũga. Aringa mũkuru. Rĩrĩa hatiahingũka kamũtwe ka ngũkũ gakarũga gagacomoka gakagwa thĩ. Athiĩ akaringa kamũkori kangĩ kamũtwe gakarũga. Nacio rĩrĩ nyau itikĩmenyire. Rĩu mĩtwo thutha. Nĩ nyau. Igathiĩ kĩrĩaga nyama ici aragũithia. Tondũ ta rĩu nyau iria ndĩrire rĩ nyau cia white ciuma 9. Ici ingĩ ciuma njirũ ciuma 16. Nyambire gũtara nyau. Icio nĩ nyau 25. Na tũngĩ tũnini ũguo tũnini twamanyaganyaga. Tũnyau ta rĩrĩ. Ta hĩndĩ tũkinyĩte ta hĩndĩ tũrathiĩ boarding. Na nyau twana harĩ. Ta 10. No ciumĩte mũndũ gabaithikiru. Nyau 35. Araringithia arũgo kamũtwe gacomoka. Ikarĩa. Kara gagacomoka. Nĩ ndarigwo kaĩ mũndũ akuĩte mĩtwe ndona atĩrĩrĩ. Nyau ici tondũ handũ hacikini nĩ irio rĩ. No rĩa ndĩramwĩra arũgame. Ndaranyita. Ndaraigua. Ndĩramwĩra arũgame akanyonio atĩ ndirĩ na mũtwe mwega. Wĩcirie. Akuotera haha hakiri. Na ndĩmũtengeretie. Ndiĩ kana cia ndĩmũkora na ndarĩ kũmũkomba mĩtwe. Tondũ nani mĩtwe nĩ ndĩmĩrĩaga mũno. Mĩtwe ndĩmĩendete mũno. Ya ngũkũ. Tondũ ndĩaga mũtwe wa ngũkũ wega. Mũkanye rĩ ngendia kwĩ mũhĩndĩ wa ibungo. Mũkanye wa ngũkũ. So nĩ biacara. Rĩu nĩ kũmũbuata. Rĩu nyau rĩ nĩ kũmakia nyau ciambe ciehe. Ciehere. Ndikĩrĩra kamunyore. Ĩndĩ. Karoga ũguo. Ũkoya. Ũgaikia mũnyore-inĩ. Gũkĩra tũthiĩte. Mũnyore-inĩ. Ndĩratũmĩtwe 16. Ngamwĩra rũgama. Rũgama ndekũigua. Rĩu mwĩhana nyau ciaku.
nyau ci thutha nyau nĩ ndĩcimakirie no nĩ ciona tarĩ mwĩhoko wao ĩtocire cio nĩcio ndĩrarogotera so hena mũndũ hena mũndũ wa maithikiri haha mbere na mĩtwe ya nyau irathiĩ ĩkĩgũaga niĩ ndĩ haha gatagatĩ-inĩ we nawe ũrathiĩ na magũrũ niĩ ndĩ magũrũ ũmũtengeretie na gũkũ thutha rĩ kwĩna nyau ciaku no nyau nĩ iramaka ti ciakwa nĩ okĩrĩ ithe wa nyau no ndere nyau 40 ĩtagwo wa manyau no nyau rĩ ciĩna mwĩhoko nani ngoro-inĩ yacio rĩ nĩ ciranjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe baba tiguo ndegwa ithe wa nyau ithe wa nyau we nĩ mwĩhoko no ti atĩ nĩ ithe biũ ithe wa nyau nĩ tũgĩtĩkĩre ithe wa nyau rĩ atongoretie nyau ciake na mbaikie kũrĩa mbere guthura ũrĩa nake anatatũ nĩ mũtwe mwega ũramwĩra atĩa we stop tondũ nĩ mokabire rĩkũ stop nĩ araigua nĩ araigua no akanjĩka ũũ kũu aratua ndiramenya ndĩreka wĩcirie mũno gũthiĩ gũikũrũkanga mĩtwe ndakĩrogota mĩtwe 20 something kamunyore gaku nika rĩu ona ngwendaga rĩrĩ ndĩcoka ngarũrũke thiĩ njige hwainĩ harĩre andũ harĩa kanyamũ-inĩ ũguo kũmaharũga harũka karũga ndathi ngĩtaraga 27 mũtwe wa 27 harũka gera baba ngai gũtirĩ thomi ũtoĩ ngai ithe wa manyau mĩtwe hana ta yathire igũrũ hagwa kaiga ngio hagwa kaiga ngio ndamenya haha haregwa ngũkũ ĩng'ima huria kaiga ngio ka mbere Tuthiĩ twende hagwa ikanyango nĩ kuma haha iru-inĩ gũcoka na thĩ nginya ndwara mũtharigo ngĩthiĩ kuoya itharigo rĩa mbere ũguo rĩ ndagũthathwo ng'ong'o atĩrĩrĩ Kenjo mĩtwe nĩ yatiga kũgwa kaiga ngio nĩ kagwa kamwe hacoka hanjia rĩrĩ makanyango ngĩthiĩ kũhuria ikanyango rĩa mbere ndaigua ndagũthwo haha ndamenya nĩ ngathĩti kamũndũ ka ngathĩti gagĩũkire kamũndũ ipasi ndakĩoria hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩra ngathĩti ndaiga mũnyore wakwa harĩa thĩ anyau ndaiga kaiga ngio hau ikanyango ndikuete kamũndũ wakĩrĩa gathiĩ kangũkũ nyau cio mbĩrĩra kamũnyore-inĩ watĩra itanjĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩ biacara ngwanjagia ĩyo nĩ biacara ingĩanjirie waku nĩ mũiũ ya gũthondekagĩra andũ mĩtwe ngamaharaharĩra ũguo mĩtwe ya ngũkũ na matharigo na kaiga ngio nĩguo rĩrĩ ngonaga rĩrĩ ona ngahota gũsurvive ngona mbeca cia kũgũra ngone ndawa cia corona ta rĩu tũrarwarĩte nawe ngona ndawa cia kuhu ta rĩu ndĩna kuhu weka mathabu maku gacoka ngona nĩ ngũhota kũraga ndawa cia mĩnyoo ĩna mĩaka ĩyo tondũ ndimenyaga nĩkĩ ndĩanagia kwa nginya ndawa cia mĩnyoo rĩu ndeciria atĩrĩrĩ ũgima wakwa wa mwĩrĩ weka mathabu maku ndageria gwĩka mathabu ũyũ nĩ Kenjo nĩ gũkua arakua nĩ ena kuho ena mĩnyoo ena corona ha mũthuri ũcio ũguo hana rĩ na mũthikĩrĩria rĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo kũhang'ĩra mbere mũthikĩrĩria Kenjo in fact rĩ twakorwo twauga nĩ mũkũrũ okũrĩa gakaumĩrĩra gathĩ ndecira okũrĩa gakaumĩrĩra na nĩ ndĩreta kamũcemanio kauga ona ngĩrĩ rona ũguo yakuire ĩgũthĩte mũkũyũ ciana itũre muoyo ũguo nĩguo njugire atĩ ndikwendia mĩtwe ĩno nyau citeithĩke na nĩ manyau ciĩkwĩna ĩkacunjĩ ũkona njau nyau nĩ ĩrahũra nyau ikahũra hĩ nyau ĩkajĩra mĩau ũkona nyau ĩyo nĩ ngenu handũ uge mĩau ũguo tuĩkaga nĩ mahangĩrwo nĩ ithe ithe ũ ithe wa nyau waria wega ithe wa nyau Kenjo kaũndũ ka gathĩti nĩ
Nĩũkoka. Niĩ ndakĩiyũka haha mbere wa ngathĩti ihenya. Aya, na nĩũkũmĩthoma? Ngũmĩthoma ihenya. Haha mbere handĩkĩtwo gata wega. Mũthuri ũrĩhagwo ciringi 10,000 no hasa aikaraga maisha ma 50,000. Ũcio nĩ umbuthĩ useless. Taka. Catastrophic. Catastrophic bogus. Edema. Kinya Edema. Governor Sakajari gutariria no raugire uguo ndu akora guku Nairobi ndu aronaga riri ahitukite uguo ri akona mundu andikitwo ari ha gukirithano no maisha marahitũ magiri 50 na kageta maya kariko uguo twenderio hau akora na biro ageka to ni atuikanagia ni atuikana akiroraga acio ni andu amarathukia micii acio ti father acio ti Father's Day acio ni akeri acio ti Father's Day tienie ni papasi na twati athuri acio sasa traffic Edema Dia thutha kĩndũ nĩandĩka kĩndũ murenda Kenya endio nĩguo murenda Kenya endio kana ikare ta ndĩa rũrũ haragane tũthirĩre gũkũ no nginya mũrute igoti mũngĩaga ũguo rĩ abana no nginya mũgĩe mũtwe abana Dr. William Excellency Ayadari arauga Kenya no nginya mũrute igoti mũkwenda tũrenda kũ waga ũguo rĩ mũrenda Kenya itũ endio kana ikuga ta ndĩa rũrũ mũndũ makorauma atĩ mũndũ akagaĩrwo hakaga atĩa akagaĩrwo kĩndũ gĩake abana Dr. William, His Excellency, President of the Republic of Kenya. Abana, ndikwendio ta ndiguikara ta ndĩa rũrũ te mũndũ aringe hake no nginya andũ marute igoti mejiaga ndagatwero kĩndũ mũtigecirie ũhoro wa ranji ũmũthĩ mwae gwĩciria ũhoro wa rũciũ atĩ no kũhũna ũmũthĩ rĩu hau nĩ cap ona rũciũ mwĩcirie cap 16/3 mũtigecirie ũhoro wa kũrĩa ũmũthĩ ranji ũmũthĩ mwĩcirie nginya wa kũrĩa rũciũ na rũciaro rwanyu koguo nginya andũ marute igoti na inyuĩ mũrauga mũtikũruta abana His Excellency Dr. William Imamo ni kujipanga rĩu ndauga kwisa ndakiona kethi ngathĩti haha gatagatĩ-inĩ kiuge ka hena ũndũ andĩke ta wega we toka mũkora toka manikugonge burukenge ndogora nyomba ũraregera kũu nĩ gwaku toka manikunyonge haraka Rũraigatwo Mheshimiwa wa Gatanga wĩtagwo mũrĩu kũingata minister wĩtagwo Mbore ũraregeirie nyũmba yene Mbore nake arauga nĩ agũrĩte nyũmba ĩyo 10% no nake mheshimiwa mũrĩu rĩ arona nyũmba nĩ ingĩrirwo nake Mbore rĩ ndarĩhĩte ona kĩ mũrĩu rĩ araigua nyũmba ĩyo nĩ kũragamba korokoro ũngĩthoma stroke 2 cap 1 mũrĩu ehurũgiri-inĩ akĩhĩtũka nyũmba hakuhĩ na nyũmba ĩyo araigua kũgamba thiburi ikĩgamba kororũgĩo karagaca nyũmba nĩ yao
Rĩu mũrĩu rĩ, ya mũrĩu nĩ kwendia arendagia. Araigua kwĩna mũndũ. Athi gate-inĩ kamũrango ka gate-inĩ. Toka wewe! Upwepwe! Burukenge! Toka nyumba yenyewe hujanunua! Tiga wana! Kamũrĩu mũrumani. Ke mũrumani. Komwe ndirongerera. Ĩno nayo nĩ Kiki na Keke. Kiki na Keke. Kiki nĩ kĩhiki na kĩhenjo. Keke nayo nĩ Kenga. very good. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kiki na Keke. Mwanake oigua akĩina haha rĩ. Samido. No tumete Samido kana mwite Mucoki kana mwite Gakundi Komu. Gakundi Komu nĩ rĩake. Era Gakundi Komu nĩkĩ? Nĩ wife wake wa mwĩrĩte ũguo. By the way tondu Samido nyetagwo Gakundi Komu rĩ. Na tondu we wĩ mũgĩ. Kwĩ ndĩ marũĩte na bai wife yake. Eddie. Eddie. Aca wife ĩno ĩngĩ. Karen. Aderere. Toyoro. Kwĩ ndĩ marũĩte. Samido. Na Karen nyamu. Aha. Ndĩ maranenehire. Nĩ ciana nini ona wa mona ũguo. Kwĩ ndĩ marũĩte. Ningĩ kũra rĩ, bũrũri ũgĩkũra ndwaga maũndũ ta mau. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. So Samido akĩringwo. Mina. Ũyũ wake rĩ. Senator. Rĩ. Nĩwe waringirwo. Nĩ Gakundi Komu. Rĩu nĩwe augaga ũrĩa kũrathire. Augaga atĩa? Kamondo kau kahũrĩte ira. Tewe gaputa pori. Tarakaiti muyega Gakundi Komu. Aderere. Karen nyamu nĩwe watũmire Samido Gakundi Komu. Akĩrutĩtwo thũngũri gũkũ. Samido amũhũraga ndodio. Wĩkĩ moranĩtie. Mĩciĩ ndĩagaga maũndũ. Mĩciĩ ndĩagaga maũndũ. No warora rĩ. Gatagatĩ ga Samido rĩ na Senator rĩ no hana kwĩhia. Samido e sawa. Mwanake witũ e sawa. Thĩna nĩ Senator. Rĩu tũtimenyaga thĩna ũrokĩra ha. Tondu ona no korwo thĩna ona Senator na ko hakorwo hatirĩ na thĩna. Na nĩwe Senator ira aragũrire njohi ya 420. Kũ? Atwarire mbambazo wake Sami. Aragũra njohi ya 420. Haya rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuonia mwana atĩa. Ũronia mwana atĩa. Mwana rĩu no. Mwana no. Gakundi Komu. Gakundi Komu. Ndau nĩ mwana wakwa. Rĩu nĩ mwana wakwa. Gakundi Komu nĩ mwana wakwa. Ti wa Karen. Samido nĩ mwana wakwa. Rĩu ũguo nĩ kuonia mwana atĩa. Inyara mu celebrate. 400 matwendi. Na hindo thukuru ti ndehe. Kea. Arathi aragura. Kana nĩ ũrũra nĩ kĩndaririkana. Aratwarĩra Sami. 400 matu. Na niĩ ndĩkũhũrĩrwo thimũ tondu Samido nake ti mũnyuiti gĩthemba kĩu. Samido nĩ ahũragĩra thimũ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Aranja he mũrigo wĩ haha njoke tũkendie njethe thoko. No igua mwanake kũhega. Nyamũ ĩno atwarĩrwo rĩ ya 400 make rĩu ahũragĩra thimũ kana nyone client mũndũ ũkũgũra. Egũkĩrĩra bithi mĩaka 4. Ĩni Samido agũrĩrwo njohi rĩ ndakũnyua. Ndakũnyua. Rĩu arahũragĩra thimũ twethe mũndũ tũngĩenderia. Nĩ mũronire. Tondu Samido ndakĩnyuaga njo. Na nĩ njarĩtie na andũ erĩ. Ona Mũhĩndĩ Exhauster. Na John Cena. Mũhĩndĩ nĩaragũra. Nĩ ekũgũra. Aragũra atĩa? Magayane. Magayane tondu rĩrĩ. Magayane tondu butha ĩyo aragũrĩirwo rĩ. Nĩ duramu ng'ima. Mũthemba wa butha. Duramu ĩmwe. Koguo ũyũ angĩoya mĩtũngi 5 rĩ nake ũngĩ mĩtũngi 5 rĩ. Acio ndũĩ me sawa. Nĩ maragũra atĩa?
matira akiri mundu ciringi 200 ngiri 200 ithe ndirari ya 400 1000 1000 do 420k gutire njohi teyo gutire nie njohi no iguru kiringi 200 200 aca ni kuri njohi cia goro Nini dera we. Nimegũkorwo nĩ gacagua. The truth man will come and see. Akora Samido. Akora Samido. Na nikende na Samido endagie nyamu ĩno. Mofa mwere ciringi 200. John Cena 200 twehere hau. Ngiri 400 mugakinyia ri. Ti ngiri 400 nĩ ciringi 400. 420,000 Kenya shillings. 20,000 ni andu marongerera. No. 100. Ndiramionire ũguo na Samido rahũrĩra mbica na thimũ. Nĩ nyama ya ciringi 400 ma 20. Nĩ 420. Na nĩ drum na nĩ butha. So kana nĩ gũtũhenia. Nĩ butha ni no uge. Kana ni nyamu senetare. Nĩguo yarendia. Na kĩrĩa ini ya akĩrĩ ma akĩrĩ. No uge. Njoya ngiri 400 ma. Nĩguo na rĩrĩ rĩu nĩ kĩndũ gĩa kwĩra andũ. Ona korwo no nĩ kinyĩtie ngiri ona tuka ndĩkinyĩtie ngiri rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩthi kwĩra andũ. Ndikinyukiri. Tarĩu ũngĩthi kũgũra cia nyonyo kwangĩigua atĩa. Kari kroma. Kari soro. Ati ugi ati wagurire. No tumie kanua njohi-inĩ. Tumia. Wahona humbĩra kĩ? Wahona humbĩra nda. Ithuĩ tũĩ buthaa ya ciringi 400 ma 20. Nĩ rauna no nĩ andũ erĩ. Mũndũ Exhauster na John Cena. Karenire. Atiga kuhenia ndu. Maheni maroneka. Amanya nika sufa kaigano. No ti maheni ni andu angi marongereire kei. Ti kei ni 420 shillings. 420 shillings. Ni andu marongereire. Ni tocha. Ni nyanyo ni eri na ni thomeire nyamu iyo ri. Njohioroje. Ni. Ona gukire da negeretwo ni uria ni kuda negeretwo kuria githi. Njohi ya goro gukira oguo. Ni. Ndehere mundu na huko Nairobi. Nyumagata. Shanga ya 530 ciringi 500 ma 30. Ngiona nĩ ngũnyitwo ngimite na kuu. Hivi nĩ njogo wa matara zako. Njogo asante sana. Ngoja wagweta wa bebe hau uno ndike kana mire wa bebe. Hari wagweta wa bebe. Ndari kana bebe. Ũngĩhanda bebe. Ndatago kimo wa bebe. Nona bebe ũkoraga bebe wonora bebe ũguo ri. Ndĩndona mũtungo. Konora ũguo. Ukona thĩinĩ rĩ hena thanda ta 10. Ici ingĩ hatirĩ. Bebe ina manguru. Ina manguru. Yes. Nĩoĩ gwathire atĩa? Bebe ina manguru. Tondu bebe normally ri yagi no korwo ihurite mucako-ini uguo no wathie wa miundura ri wakwa ni gabebe kamwe haha kage haha wakora bebe mweri ina tubebe ta 10 one riu bebe cikirimirwo ri cikirimirwo citunini ri tutafutie mweri muthuri na mutumia wake ri makirima kuu mugunda ri ni manegenanagia bebe kagia na kiundu kiu thina kou Brother Riu bebe katia. Riu mutumia ora muthuri. Tena kudretha pa. Wana wangu no. No riu ri. We kira nawe. Riu kira. Otoro goragerwa njohi ni itha wa ng'ang'a. We muthuri na pacigana. Ina kurimira mararimira. Indo ni kurimira mararimira makinegana makirumanaga. Otoire. Majangwa na kejo. Otoire. Ogorirwo njohi ni itha wa ng'ang'a. Muthuri manyo abutha nake. Na nirauga ndire wacokia guoko. Acokagia guoko tukuonete ha. Ithe nducirĩtie gĩtheri maita mana. Riu bebe ikaigua kiundu kiu. Banene macio. Thanda iria kwendaga kuma ri cikaigua thoni. Ikehitha. Riu ngona bebe hana mathenya ukwenja cie nyingi. Tarwa mucio ucio hana atia. Muthuri na mutumia wake mahana atia. Ni negene uri akunegena. No riu hena handu uragweta hau. Haha gwithamba. Muthuri gwithamba. Muthuri gwithamba yes. Muthuri urarĩrĩria uhoro wa gwithamba ri. Ketuge ni kejo. Yes. Rugano rwaku na gwithamba ri. Muthiri mande. Yes.
Ni ndakwirire ke ngwire. Ni ndaugire atiriri. Mundu wina giko ona Ngai ni arakaragio ni mundu wina giko. Wagirwo guikaraga wi mutheru. Mahinda-ini mothe. Kana wathine kanitha-ini. Kana no uma wira-ini waku. Tikuga ningi ugithi kware waikaranga ugethamba kana kuria wathie kana gubokera kana guhata thumu. Tugathie na mikanye tondu wathie kuhata thumu. Aca warikia wira ugethamba. Na nikio withambaga. Na nikio nani tariu ndirakwira uhoro wa ma. Ni kwanja gitirivu giki na kwina heho uguo. Ndigeni na mweri itethambite na ndatire uguo na ngoro na ngiuga ona andu mauga atia kana ndigeretekera mweri uthire agwire githari mweri nduguthira Juni mweri mwetweke Juni 19 ni mweri witagwo gathathano na I'm very sure tondu gutaima ndirataima wiki eno enge ikiuga kama irathirite no nginya ndinywe mai tondu guikara mutheru ni kindu kia bata muno kuri andu maikara uguo kona mundu nyaregira gwithamba. Cleanliness is next to secondliness. Cleanliness is godliness. Yes, to the secondliness. Cleanliness is godliness to the secondliness. Yes. Koguo ndukana nine mweri utethambite ni ndera we ona ngithoma wega taru thome wega uthome ciana cia Israeli buku kirikaniro-ini makiuma Mithiri haya kwa mauma Mithiri ri he andu mathire magithiuruka kirima miaka 40 no igwira handu handikitwo makigura kirai othomewega muno onjire wakiingira bafu ati ciana cia Haroni cikiuga thigura kirai ramenya tocio ona rugano tigira bafu ona rugano rwa muru wa mundu wanyure wathoma handu tutire handu reke ngwire ati Jesu akuingirite bafu ni nywe mwitecaga ndaigua Jesu aretwo ni nyina amwira kareke ndengia gwithamba ati Hanani arikia gwithamba niguo acokire hagatire handu harethambu no tukorwo maundu mamwe ni tuika matikiandikaga mothe matiandikirwo mothe no at least ni mangiagwetete mundu umwe agithie bafu kana makagweta no na tarora riri mundu uyu witikie ndi horo wa ma mundu gwitwo Jona uyu wa Kiongoyo akimerio ni Kiongoyo kapru Jona ndwe areki amerio ni Kiongoyo athire street aikarire ini ria Kiongoyo akiona haha ni ekogwa tondu ini ni nyoroku hari ndu aranyaroroka aranyoroka agathie akaringo ni higo ya Kiongoyo kiriku now Jona akiona haha ri reke njikare handu riri handu ndahota kunyitirwo wega miena na miena agikara mwena wa iki ihuria mai ria thamaki hende ria Jana aikara kuna aikara mukou riu mariaga story na riri tuthamaki tungi turamerio Kiongoyo kiriaga tuthamaki turia tunini ona ndrecia no angatuo Jona ariaga onake ario ndakanda ahutaga thiko ithatu kana ko ndahutaga ndwe kwina nginya nduma kundu kuu kwina nginya nduma nginya nduma kwina nginya nduma ni atarakiona kuri ari kana akimerio ni ari na toci Neithambio na rione tuotete nyimbo icio ciari ni iroka. Happy birthday girl. Happy birthday girl. Today is my birthday. Happy birthday girl.
Yes, happy birthday and Merry Christmas, Happy New Year. Gukura ciothe. Merry Christmas, Happy birthday. Eka nyamu. Eka nyamu. Ndeciria ndĩ nacio nĩ nyitanu. Nĩ ngũkũnengera. Nĩ ngũkũnengera no mbecia ndĩ nacio nĩ nyitanu. Wenda mbeca cigana nĩ ũndũ wa happy birthday yaku? Ũngĩnengera mĩtĩ 5 ngĩrĩ sawa. Mĩtĩ 5? Ni ngiri 5. Happy birthday. Kari mũgũnda ũragũra. Iratia nyingĩ. Ngiri 5 rĩ. Happy birthday. Iratia ngiri. Ndĩrakũinĩra happy birthday ngatukania na Merry Christmas na ũrombeca ũretia. Ndũkĩine. Ina. Happy birthday, Merry Christmas, Happy New Year, Labor Day, Happy Madaraka, ndĩrakwĩra ciothe. Ndũngĩteithĩka. Atĩrĩrĩ. Happy Idul Fitr. Nĩ ciro wa Uhuru Market. Nĩ andũ a mũingĩ. Nĩkĩ tũragũra kana nĩ nyũmba? Kĩroga thuku nĩ MC wa Cinga wa Ndimũ. Kĩroga thuku mwe simwa na nĩ ekũrokete gũkũ rũcinĩ. Na ũkaga kaingĩ ũgatũthomithia maũndũ mwanya mwanya. Thank you very much. Hena rĩrĩ. Na nyandũmĩra ngiri 8. Ngaira. Ngairemo. Andũmĩra ngiri. Kĩroga thuku. Ngairemo na nĩ ngagũcokeria. Andũmĩra ngiri 8 njĩra happy birthday kĩhiki. You see my friends? Iyo ti birthday. Nĩndũ. Ena mũbango. Sandra. No rĩu hau rĩ, aca hau anga ndũngĩeka hau kĩrũga onake rĩ. Rĩkĩ. Akĩrĩ nacio takĩhana. Na rĩu werĩ. Ndũngĩciria guka guo no mũikie ngiri. Mũbange ngiri. Werĩu. Handũ ha ũhe. Guka guo. Ũrĩkũ? Werĩ mĩaka ĩyo ina nĩ inyuĩ mũrahota gũthũkũma. Guka wao. Wao. Na no ameta rĩu niĩ ona ti atĩ ona nĩ mĩcara niĩ nderirwo njoke ngũikarie rĩ. No aithio nĩ ũrĩa. Etagwo Yvonne. Black and Gold kinyozi kũrĩa mwena wa Thika. Mena Richi. Ũraruta wĩra wa burĩ. Black and Gold, Babas and ndĩrarĩhwo kwa muoroto. Niĩ nderirwo njoke ngũikarie. Na tondũ nĩ ndĩroneka ona ndaikara mũciĩ hatirĩ ũndũ ndĩreka rĩ. Ngĩona njoke ngũikarie. Niĩ nĩ gũika. Na retire ndagarĩ no na athuri arika rĩakwa. Magaikara na ciana ciao magakena ũguo. Ciana ciakwa. Muoroto ni mji wa wazee. Njoke ngũikarie. Ngĩgũtaraga. Na ndiraigua.